only Kenyan citizens and foreigners with valid residence permits will be allowed to come in, provided they proceed on self-quarantine or to a government-designated quarantine facility. This will take effect within the next 48 hours to cater for any passengers who may be en route. This directive will remain in effect for the next 30 days or as varied by the National Emergency Response Committee. Number 3, all persons who have come into Kenya in the last 14 days must self-quarantine. If any person exhibits symptoms such as cough or fever, health facility for testing. Number 4, we have suspended learning in all our education institutions with immediate effect. Ngatho makiria nigukoretwo ndakurehera mbica iyo ya mutongoria wa bururi akiaria uhoro wigi murimu uyu na makinya maria megukinyukio thiini wa bururi uyu witu wa Kenya uhoro wigi akorwa na coronavirus. Rukaini-ini gaka otoria ngukwirite reke tunyitanire na Dr. Moses Mwangi ndagitari ndona ngeithia waingira na ndona wageithia IG Iganira Todo magia kolino Oro matuko ni kwega muno Njogu na nindageithia athikiriria aku akameme handu hothe muri nindakena ni undu wa gukari kiratha eni karibu sana no muraruta no turaruta onakorwo president witu ni akiuga mawira mamwe mabe marugame no ni gukiri mawira maria essential no nginya mathie na mbere toyo wakwanirira na guthomithia andu uria twagirwo ni guikara na gukiensure ati bururi no uragithie na mbere aya ndeto iria irarugamia maundu maya mothe yaumire handu hetagwo Wuhan bururi-ini wa China na tuonaga kilomita 2,000 kuma kuri bururi wa Kenya ona China ni twamikaga jokes na tutiari na thina no riria turaiguire hena case imwe ne onekana riu ni cia kinya case 3 ni hindi twanje kuga haya ikaide to ino serious riria turari uhoro igi coronavirus ni murimu muthemba uriku ndagitari wa mbere tuge coronavirus ni family ya virus cietagwo corona ni cikarite cigiukaga na ikarehe thina mwaka wa 2005 ni 2003 ni twari na SARS severe acute respiratory syndrome yarehetwo ni coronavirus miaka 5 mithiru kuria Middle East ni kurari na murimu ungi witagwo MERS Middle East respiratory syndrome yarehetwo ni coronavirus koguo iyo ni family ino iroimire China iratuthukire thoko-ini ya kwendia indo cia iria sea market na ni gukoragwo na illegal trade ya nyamu cia githaka ta huhu na indo ta icio we ni China ni maria indo nyingi riu virus ino irari thiini wa nyamu na viruses ni imenyeranaga na andu ithuĩ ni turi citu turi andu domestic animals na wild animals no riu oima hari wild animal kana nyamu ya githaka iria tutoi ni iriku igakira kindu twitaga species barrier igoka kwi mundu gutire mundu ona umwe thiini wa thi wacemanitie na virus iyo na niraheirwo ritwa etagwo COVID-19 CO for corona VI for virus D for disease dash 19 tondu yatuthukire haria December mwaka wa 2019 riu COVID-19 yagikora mundu utari wacemania nayo riria twacemania na virus mwiri ni uriactaga kana ni urutaga ni wegitagira na gukuruta indo twitaga antibodies na mundu ahona ri
antibodies icio nĩ tũtigagwo na kĩndũ twĩtaga memory nigetha rũciũ ũngĩcemania na virus ĩyo rĩ kana kanyamũ kau rĩ nĩ ũkũhota kũrũa rĩu ũhoro wa COVID-19 nĩ mũnene tondũ nĩ njerũ na thĩ yothe tugaga tũikaraga thĩinĩ wa global village koguo kaũndũ karĩa gekĩka mwena ũrĩa no nginya gatambe gakinye mwena ũyũ ũngĩ na tondũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ ta rĩu ithuĩ gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩenda mũno bũrũri witũ ũtuĩke nĩguo hub ya andũ gũthiĩ na gũcoka tondũ wa trade na nĩ twĩna tourism njega koguo it was just a matter of time virus ĩno ĩkinye gũtirĩ bũrũri ĩtegũthiĩ tondũ handũ hothe he mũndũ tondũ nĩ virus rĩu ĩratamba kuma mũndũ kwa mũndũ o mũndũ kwa mũndũ o mũndũ kwa mũndũ koguo rĩu twĩ nayo na njĩra iria China marahũthĩrire tondũ rĩu China twarora new cases iria iroima China nĩ nini gũkĩra iria iroima mabũrũri mangĩ rĩu igathiĩ China koguo njĩra icio rĩ nĩ njĩra cia kũgirĩrĩria andũ matukane mũno tondũ ũngĩkorwo ũkĩrĩ nayo rĩ kana ndĩ nayo rĩ ko ndĩ nayo ndĩ ningĩ gĩkũrehere na wainũka mũciĩ rĩ ũgĩtwarĩre andũ aku maũndũ ta macio koguo nĩ important andũ tũmenye atĩ gũtirĩ ũndũ mũru atĩ Kenya twĩkĩte gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ nĩ tondũ virus ĩno nĩ yokire na nĩ gũtamba ngwĩciria wega nĩ kwĩharĩria atĩ nĩ gũtamba nĩgetha wĩra ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kũgirĩrĩria kana kũnyihia mathĩna marĩa ĩngĩrehe na ngwĩciria andũ gwa kahinda gaka nĩ moĩ atĩ signs and symptoms cia mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũrugarĩ ũkaigua wĩna ũrugarĩ fever ũgacoka ũkaigua nĩ ũrakorora gakorora gatarauma dry cough ũgacoka nĩ ũkũgĩa na thĩna wa kũhuhia ukaigua wĩna thĩna wa kũhuhia shortness of breath symptoms icio cia ithatũ nĩcio distinguishing na thirikari itũ makinya macio ikinyĩte ngwĩciria nĩ tũkũrũa na mũrimũ ũyũ yakinya mwĩrĩ ĩreka atĩa nĩkĩ virus ĩno yaingĩra harĩ mũndũ nĩ tuge na ndĩrarigwo atĩ ona mwageithania ĩkũingĩrĩra ngothi-inĩ tũreciragia nĩ kũmĩhihia kana nĩ atĩa ĩgũkorwo yaingĩra mwĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩka COVID-19 ta viruses iria ingĩ cia corona ĩraingĩra mwĩrĩ kuma kũhuhia rĩera rĩna virus rĩkaingĩra thĩinĩ wa maniũrũ ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ tondũ nĩ tũikaraga tũkĩhutagia maniũrũ tũkĩhutagia kanua ingĩkorwo nĩ ngũkũgeithĩtie nĩ ũkwĩhutĩtie maniũrũ na wĩna virus ithe ndwakĩhe tondũ nĩ raikara services tũtiĩ tũramenya nĩ mathaa maigana no nĩ mathaa maigana ona ti mĩthenya kana hihi ingĩkorwo nĩ ndĩkiuma nayo na nĩ ndahutia mũrango moko ndahutia mũrango nawe ũkĩohutie rĩu ũcoke wĩhutie kanua kana wĩhutie maniũrũ ĩkaingĩra thĩinĩ wa respiratory system cia kũhuhia ndĩraingĩra thĩinĩ wa skin no nĩ symptoms cia kũhuhia either kanua kana maniũrũ mũno ĩkaingĩra system cia kũhuhia ĩkaingĩra thĩinĩ wa bronchioles na rĩu ĩgĩkinya kũu rĩ nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩ nĩ ũkũgĩa na thĩna wa kũhuhia na system cia mwĩrĩ cithondeketwo atĩ cikoragwo mahũri mathambagio mambatĩte koguo kĩndũ kĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mĩmero ya kũhuhia rĩ mwĩrĩ ũreactaga na gũkorora tondũ rĩu wakorora nĩ ũkũgiria kanyamũ kau koime na kangiumwo na gakinye kanua rĩ gaingĩre nda rĩ nda kwĩna acid ya gũkahũra no rĩu kangĩikĩra mahũri-inĩ na nĩ ĩraingĩra kangĩingĩra mahũri-inĩ nona no warwara kĩndũ twĩtaga pneumonia kĩndũ gĩothe kĩaingĩra thĩinĩ wa mahũri mũrimũ ũcio twĩtaga pneumonia na thĩinĩ wa mahũri rĩ niho thakame ĩheagĩrwo oxygen na
hakuhĩ mũno na service koguo virus iyo rĩu no ingĩre thĩinĩ wa thakame kũingĩra mahũri-inĩ rĩu by the time ĩraingĩra rĩ no igwe wĩna pneumonia rĩu yaingĩra thakame rĩ thakame o harĩa hothe gũthiĩ rĩ no wamenya nĩ gũthiĩ nayo na nĩ ĩrathiĩ gakinya nginya kidneys kana higo na finally karehe kidney failure rĩu koguo ũguo nĩguo ka virus kau karatambio na nĩ tũrakinyũkia makinya ma kwĩgirĩrĩria ũhoro wĩgiĩ sanitizers icio na tũtirarĩ nacio ũhoro ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũrona ikinya rĩu nĩ rĩrateithia na Akenya matiũĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa tagĩrĩire gĩtaũ kĩrĩina atĩa ndagĩtarĩ no Ngai atũigĩrĩire tha ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ aitũ nĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩrigĩrĩria na mũno nĩ ũhoro wa hygiene ũhoro wa hygiene nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩyoga maita maingĩ na maĩ na thabuni tondũ onakorwo sanitizer nĩ igũteithia nĩ tũkwenda ikorwo kuo rĩ Njogu wa Njoroge nĩ ũreciria kũrĩa gĩcagi kwanyu no kuoneke sanitizer rĩu mũndũ wĩ kũu gĩcagi rĩ nĩ atĩ angĩka gwĩthamba moko na maĩ na thabuni maita maingĩ o ũrĩa kũngĩhoteka ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa institutions na nĩ ndakena tondũ ndoka gũkũ kwanyu ngĩingĩra nĩ ndĩrona kila mahali kwĩna sanitizer icio cia alcohol based na alcohol based 70% alcohol igatukanio na indo nĩ ũndũ wa kũraga germs tondũ nĩ tũyo nĩ ũraga germs arĩa mangĩhota na thĩinĩ wa public travel systems thĩinĩ wa matatũ citũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ no mathukuru nĩ twakĩhinga thĩinĩ wa mawabici kũrĩa kwĩna mawabici sanitizer icio nĩ ikorwo kuo tondũ rĩngĩ ona gũkĩoga rĩmwe andũ nĩ maragĩcererwo mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ rĩu kũgeithania nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambia gwa kahinda gaka onakorwo nĩ twendete kũgeithania mũno reke tuge iganĩra akorwo no nginya ũkĩgeithanie na kĩande ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorora andũ aingĩ makororaga magakorerera kĩ mũndũ agacoka ageka ũguo na nĩ egũcoka eke atĩa akũgeithie rĩu andũ aitũ kahinda gaka reke tũkorore kĩgokora na akorwo no nginya ũkororere haha tondũ wa gũkĩmenyera ũkorwo na gatamba na warĩkia gũkorora rĩ wĩthambe na maĩ na thabuni no nĩ tũcenjie mũkororere rĩu njĩra icio na njĩra cia kũnyihia mũtukano mũingĩ tondũ nĩgetha tũnyihanyihie virus iyo ndĩgatambe na ihenya tondũ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ tũngĩgĩa na arwaru aingĩ na systems citũ cia health ti atĩ nĩ ikĩrĩ njega ũguo twahota gũte andũ aingĩ kwoguo haha nĩ harĩa heragwo kũrigĩrĩria gũkĩrĩte kũhonia no njũrie atĩrĩrĩ corona ĩno rĩ covid-19 ĩno ĩno ũgwati mũnene atĩa tondũ nĩ ũgũtwĩrĩte mass ya Middle East nĩ yokĩte SARS nĩ yokĩte no ndeto ĩno nĩ yekĩrĩrwo mũno thĩ yothe kaĩ ĩno ũgwati mũnene atĩa ũngĩririkana SARS rĩrĩa yatuthũkire onayo nĩ yahanĩte tegũkũ na thĩinĩ wa airport citũ nĩ twathimaga andũ na ka infrared tuone temperature tondũ symptoms nĩ similar tiga gaka ga shortness of breath karoka na ihenya harĩ covid-19 virus ĩno nĩ yonanĩtie atĩ ĩna ũhoti wa gũtamba na ihenya mũno ta rĩu githĩ tũtiranyitire case ya mbere Friday ũmũthĩ twĩna 2 kana 3 andũ acio menacio marathiĩte kũ maranyitĩte koguo uniqueness ya covid-19 nĩ gũtamba na ihenya nĩ rathiũrũrũka na ihenya mũno number 2 kũrĩ andũ akũrũ na andũ mena mũrimũ ũngĩ twĩtaga underlying medical condition say mũndũ ena mũrimũ wa say HIV kana cancer kana blood pressure na nĩ mũkũrakũrũ nĩ rathiĩ na ihenya mũno ĩkahũra mahũri pneumonia rĩu hau wakinya hau rĩ ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩngĩhota gũgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ rakĩũraga andũ na ihenya no nĩ wega tuge
by God's grace, more than 80% ya andũ arĩa maranyitwo nĩ COVID-19 matiraheana ona nginya symptoms nyingĩ. Kwoguo 4.7%, neno nĩ study yekirwo China just a few weeks ago, ira involve andũ 44,000, yonanirie 80% ya andũ matirĩ na symptoms nyingĩ. 4.7% ya andũ nĩ mararwara muno, severe illness, na kĩndũ 2 to 3% magakua. Kwoguo mũrimũ kũraga andũ Njoroge, Njogu wa Njoroge, mũrimũ kũraga andũ, mũrimũ gũtamba na ihenya, mũrimũ rata kahinda gaka ũkinyĩte continent ciothe, Asia, Europe, America, Africa, nikio ũratuĩkire pandemic. Na thirikari ciothe cia thĩ na andũ othe a thĩ no nginya tũtangate ũgwati, tondũ tũngĩaga gwĩka ũndũ andũ no mathire mũno. Mũririkane twanakorwo na mĩrimũ ta ĩno 1918 nĩ kwarĩ na pandemic ya influenza kana flu, yetagwo Spanish flu pandemic 1918. Handũ ha mwaka ũmwe na nuthu mũrimũ ũcio nĩ woragire andũ makĩria ma 50 million. Nayo nĩ experience twagĩrĩirwo nĩ kũrora. History nĩ ratonia kwĩ hĩndĩ twarĩ na mũrimũ wa breki wetagwo plague, bubonic plague, 14th century kũrĩa bũrũri wa England. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũkũ tiagĩthomete mũno, kwoguo tũtirĩ na statistics. No kũrĩa England nĩ yaninire 50% of the population. COVID-19 ndĩroneka ĩna hinya ũcio mũno, no tondũ nĩ virus njerũ-rĩ, ndũĩ tũtingĩmenya ĩgũkũra ĩtuĩke kĩ. Kwoguo wega nĩ gwĩka measures icio cirekwo nĩ mabũrũri mothe ma thĩinĩ wa thĩ. Na thutha wa tondũ kĩrĩ gĩtarĩ nĩ ũkũmenya mũndũ akorwo ena symptoms icio na athiĩ atwarwo ũguo aratwarwo keheri-inĩ isolation, nĩ ũiguĩte cases, tondũ nĩ kũragĩtuĩka andũ nĩ marahona, nĩ ũiguĩte cases icio nĩ ihinda ĩrĩigana atĩa mũndũ ekuoya nĩgetha tuge nĩ COVID-19 free, atĩ no ume na ũcoke kũrĩ andũ? Rĩu-rĩ, tũririkane rĩu twĩna mĩeri igana, December, mũthĩ nĩ mweri wa kaigana? Gatatũ. Kwoguo mũrimũ ũyũ no hĩndĩ tũrathiĩ tũkĩũmenyaga. Actually China nĩkuo ikarangĩte, ta rĩu gũkũ Kenya nĩ hĩndĩ wa kinya. Kwoguo at the moment tũtingiuga mũndũ ahone gũtuĩka free atĩa, no to nĩ virus ta virus iria ingĩ, although no nginya tuge reke twende kũmenya ehana atĩa. Normally coronavirus iria ingĩ itikoragwo ciĩna capacity ya commutate, ta ũrĩa influenza virus ikaraga ĩgĩcenjagia ĩgakorwo nĩ ĩrarehe outbreak every year. Coronavirus iria tũĩ ikoretwo ciĩ stable. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, handũ harĩa hararehe mũrimũ-rĩ, actually nĩ raithi gũthondeka vaccine, na already nĩ kwambĩrĩirio trials cia vaccine. Nĩ kwambĩrĩirio trials cia vaccine. Experience itũ na viruses nĩ atĩrĩrĩ, wona wahona-rĩ, ũngĩkorwo nĩ wahona-rĩ, nĩ kuga system yaku ya immunity nĩ yahota kũrũa na yaruta kĩndũ twĩtaga antibodies cia gũkĩrũa thigari, na nĩ ĩtigagwo na kĩndũ twĩtaga memory. Ũguo nĩ kuga tũngĩgũtest nĩ tũkuona antibodies. Ũguo nĩguo ndĩreciria gũgũthiĩ, no for now tũtirĩ na evidence iyo, no ya behave ta viruses iria ingĩ, wona wahona ũgũkorwo wĩ immune. Yes. Nĩ ũkũririkana kũrĩa arutwo a Kenya arĩa ti kũrwara no maumĩte city kana marĩ city ĩrĩa ĩtagwo Wuhan marĩ university. Nĩ wonire tarĩ ikinya rĩega ũguo thirikari yarũmire kĩnina ĩkiuga thondekerwo ikarai kũu mũtuĩrio mwĩ kũu, kana nĩ tũngĩamarehire? My opinion nĩ atĩ thirikari nĩ ĩngĩekire kaũndũ kangĩ ga kũmateithĩrĩria kũmeka counseling na kũmarĩria na kũmahe confidence. Na thirikari nĩ yekire wega, nĩ yaheanire mbeca cia kũmateithĩrĩria, no ũhoro wa gũikara kũu in my opinion nĩyo yarĩ the most good decision, tondũ lockdown ĩrĩa China yekire
nĩ kuga atĩ andũ acio me kũu na fortunately nĩ andũ anini ti andũ akũrũ. Waigua mũrimũ ũyũ wĩna severity mũno kũrĩ andũ akũrũ, nĩ andũ anini. Na ensure atĩ marĩ okay, na health care system ya China in my opinion igũrũ gũkĩra health care system itũ. Tiga rĩu nĩ hakĩrĩ psychological maũndũ ma gwĩciria rĩu twatiganĩrio gũkũ rĩu nĩkĩ ona gwĩciria South Africa nĩ hĩndĩ ĩragĩrire andũ ao recently. It's a difficult decision, but in my opinion nĩ tũngĩekire wegega kũmahe confidence, kũmahe counseling, but kũreka maikare kũu tiga nĩ psychological issue, it was good for them. Twina brothers ici na sisters arĩa me thĩinĩ wa medical profession, nurses, marigitari, mũndũ tawe arĩa me thĩinĩ wa ndeto ĩno, na nĩ ũgakira ũkaigua Ngai witũ nĩ amũteithie. Ona angĩkorwo ena nguo ici cia white irekĩrwo ikahana cia Neil Armstrong agĩthiĩ kwa mweri, ũkona bado still nĩ ũraigua guoya ũcio nĩ ũndũ wa your brother, nĩ ũndũ wa your sister. Onake we mwenyewe ũkona nĩ kũrĩ maraikara thĩ magakwĩra nĩ Ngai. Ũngiuga atĩ nĩ ona protection ĩno ya virus nĩ dangerous ũguo mũno atĩ mũndũ agĩthondeka mũrwaru no akorwo arĩ ũgwati-inĩ? Nĩ dangerous tondũ tũririkane Dr. Ling ũrĩa wambire kwanĩrĩra ũhoro ũyũ wa virus ĩno kũrĩa Wuhan, na nĩ ambĩte gũkũmwo nĩ thirikari ya China akĩrwo atĩ nĩ aracambia mũcene. Dr. Ling nĩwe warĩ wa mbere, 39 years nĩ akuire in the course of time. Kwoguo health care worker itu nĩ mekũbatara kũprotectwo, na my opinion nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na centers kana thibitarĩ iria ciĩrĩtwo arwaru arĩa mena COVID-19 mathiĩ, na tũkorwo na hotline numbers kila mahali thĩinĩ wa county governments, gũkorwo na system nĩgetha mũndũ aigue na symptom egũtwarwo center area ĩra isolate COVID-19. Nĩ ũndũ kĩ Njogu, ona tũngĩgeria atĩa tũtingĩhota kũhe marigitari aitũ othe na nurses aitũ othe bũrũri witũ wa Kenya nguo icio protective, na protective gear ĩyo nĩ very very important mũndũ akĩdeal na case ya COVID-19. No twĩna center ĩyo nĩ tũgũkorwo na marigitari na nurses athomithie na mena nguo icio na mena system, na kwĩna system still cia kũrigĩrĩria arwaru. Tondũ mũrwaru ũcio angĩkinya nĩ agĩa na thĩna wa mahũri-rĩ nĩ arabatara macini. Kwoguo in my opinion hotline number na centers ikorwo ikĩmenyeka ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciĩha. Mũndũ ahũra thimũ akorio wĩkũ, wĩ Mũrang'a kana wĩ Nyĩrĩ, symptom ũraigua guo, thiĩ center na. Tondũ tũririkane atĩrĩrĩ, andũ arĩa mara-affectwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ na makahotwo-rĩ nĩ andũ akũrũ na andũ mena mũrimũ ũngĩ. Rĩu andũ mena COVID-19 mangĩtuĩka mathiĩ o thibitarĩ iria ciĩna andũ arwaru mena mĩrimũ ĩngĩ-rĩ, already nĩ vulnerable na ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ. Kwoguo no encourage, I think kwĩna center cigana ona, na nĩndĩraiguire president witũ akiuga thĩinĩ wa counties kwĩna center icio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo na kũmenyeka kũrĩa irĩ, na hotline system andũ arĩa maraman kana arĩa maranyita thimũ makorwo nĩ andũ meiguĩte, mekũhota kũhe andũ confidence na kũmenya kũrĩa mekũmera mathiĩ, nĩgetha one tũrigĩrĩrie health care workers aitũ tondũ nĩ risk nene. No rĩrĩ hĩndĩ ya mbara-rĩ ona thigari citũ nĩ tũcitũmaga kũrĩa Somalia ikarũe nĩ ũndũ wa security ya bũrũri. Gaka nĩ kahinda ka health care workers kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa kũrũa na mũrimũ ũyũ, no nĩ tũkũbatara to protect health care workers aitũ o hamwe na arwaru. Ngona mathaa matingĩtwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere. Kiugo gĩaku kĩ mũico kũrĩ ũrĩa ũkwĩroreire thaa ici ũhoro wĩgiĩ COVID-19,
ukumwira atia? Andũ aitũ nĩ wega tũmenye bũrũri witũ ta mabũrũri marĩa mangĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wĩ gũkũ. Twĩgitĩre mũndũ hake na tũgerie kũgitĩra andũ acio angĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩigua wĩna symptoms wega nĩ kwamba kwĩ isolate nĩgetha ndũkagwatie mũndũ ũcio ũngĩ. No nĩ wega wĩna symptoms ũgĩthiĩ thibitarĩ. Gwa kahinda gaka kwĩ maũndũ maingĩ mũno mĩhuhu mĩingĩ ĩrathiũrũrũkio na social media. Ngwenda kuga tũthikĩrĩrie ũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra ĩreka. No he kaũndũ kamwe njogu ngwenda kuongerera. Angĩkorwo harĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra mũnene mũno kahinda gaka nĩ andũ arĩa matũheage maĩ. Tondũ tũngĩaga maĩ, ta rĩu gũkũ Nairobi ndimenyaga kateo cia maĩ ciaumire kũ. Andũ rekei maheo maĩ tondũ ĩyo nĩyo njĩra njega ya kũiga ũtheru ĩngĩtũteithia. Koguo kambuni cia maĩ tafadhali ũkĩrai tigai gũkoma nĩgetha nyũmba citũ ikorwo na maĩ, institution citũ ikorwo na maĩ, na andũ aitũ tumenye gwĩthamba na maĩ na thabuni. Kwĩgita ti guoya. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tondũ 80% ya andũ arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ symptoms ti njũru mũno rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria. Na Ngai witũ hamwe na ithuĩ, generation iria ingĩ manatoria, ĩno nĩ challenge itũ. Ndigwĩciria kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ kwĩmenya, thirikari nĩ ĩrĩ yoiga mathukuru mothe mahingwo. Koguo twĩ kahinda karĩa getagwo ka wĩhũge. Tũngĩnyitanĩra ithuothe na rĩu ona andũ wakorwo nĩ ũkuĩrĩirwo nĩ mũndũ, wona andũ aingĩ matinoka tiga gwĩciria nĩ magũthũire. Tondũ no nginya tũ minimize kana tũnyihie ũhoro wa public gathering. No nĩ tũkũhotana. Ndingĩongerera ũndũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ Moses Mwangi nĩ agũtarĩria ũrĩa ndeto ĩno ĩikarĩte. Tuma na nuthu ithano nĩrĩo twaria nake, no ndeto iria atũhe nĩ ngwĩtĩkio nawe nĩ wona nĩ cia bata mũno. Na ũhoro wĩgiĩ gũthingata ũtheru na njĩra nene makĩria. Na tũnyitanĩre twĩ hamwe ũguo atwĩra ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũgũteithĩka tũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũgũcokereria ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Reke tũrore ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhutia atĩa ũthii wa nambere, economy ya bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩringwo atĩa. Ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩaria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Ndagĩtarĩ, God bless you so.